Removed from the book of history as Mulangans. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩ, Yes. Something happened of sometimes end of last week. Yes. Nĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũkoragwo na rekondi ya gũkorwo na karoundabout karĩa kanini mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro Nĩguo. Na mabũrũri ma Comesa. Agoka kaigana ngunĩko ya ndacani. Rĩu ũhoro ũcio werekeire gũkobobana na gũthi na nĩ ta mũthiru tondũ karoundabout kau nĩ karĩkĩtie kwaũrwo gakaigwo thĩ na gakandandũrwo na gagathondekwo werũ nĩ mũtaratara wa Smart City program ũrĩa ũtongoragio nĩ Gavana Kang'ata. Tũtikũrĩra taũni. How will we know directions? Itabidi we adopt to the new things. Nĩ he nyũmba yarĩ downtown harĩa tũgũthiĩ OTC. For the longest time it was under construction na nĩ yekĩrĩtwo this green the veil ĩrĩa ĩteithagia curing na kũrigĩrĩria debris kũgwa bara. Nyũmba ĩyo rĩrĩa yaherio nyamũ icio andũ nĩ morire taũni. Yahũrwo neti. Yahũrwo neti. Mũhikania erwo mũhumbũrie rĩ. No, some things, we have some psychological attachment. Ta rĩu andũ a Western rĩ, nĩ maiguĩte maritũhĩrwo mũno, overpass ya Kangemi ya Mũborwo. It was their landmark. Sasa nĩ makinya Nairobi. Mauga sasa tutakuwa tukijua aje tumefika Nairobi. Ndio andũ kwĩ handũ arĩa maregagĩra. Ndio Western maregagĩra Kangemi. O ta ũrĩa rũgongo nao thima rĩu twambambatire. No tũtikinyaga nothi. Tũtikinyaga Mathare nothi. Tũkwamagĩra Kasarani na Cima. Tene twakwamagĩra Gĩthũrai. Yes. There was even a saying Nairobi ĩ mbere ya Gĩthũrai-inĩ kana Gĩthũrai. Yarĩ mbere ya Gathara-inĩ. Yes. No Gĩthũrai-inĩ ĩyo yarĩ Nairobi ya andũ a rũgongo. Yes, kũu nĩkuo rĩu andũ a rũgongo macukaga. Yes. Rĩu karoundabout kau gaitũ nako tondũ nĩ identity. Rĩu mũndũ ahota gũkũra kidogo. Nĩ wega andũ me familiarize. Yes. Maũndũ nĩ merũ. Yes. Na maũndũ nĩ maracenjia. Ũguo nĩguo kũhiana. Yes. Tondũ nĩ roundabout mũno ũrahũthĩkaga na posters. Na matikahande bougainvillea hau rĩngĩ. Nĩ meherie kanyamũ kau taũni gatagatĩ. Kwanja karĩ na bougainvillea cihana dreadlocks indakererie. Kanyamũ kau kamunywo bougainvillea. I think, and I stand corrected. Nĩ ngwĩciria in the last more than 30 years, roundabout ĩyo ndĩrĩ yahutio. You know, you are very right. Yes. It has been like that for the longest. I think ona mahuti marĩa makoragwo hau rĩ, they grow and wither naturally. Ona nĩ ũhũthũ ti kũhandwo mahandirwo. Ĩĩ. It's just cross pollination. Rĩu nĩ karakĩigirwo thĩ. Yes. Gakuo werũ. Kararamio. Taũni ĩgĩe na ũthiũ mwerũ. No ningĩ mangĩaramia mũno rĩ, turera nĩ ĩkũremwo kwĩgata handũ hau. O hatirĩ atĩ wariĩ. Hatirĩ wariĩ ũcio mũingĩ. Na heke hau, harĩa ũgĩthiĩ stage ya rũgongo nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ hatikoragwo karoundabout ta kau. Nga hatirĩ hau. No kau. He kau na haha stage-inĩ. Onako nĩ karorwo. Tũkunĩko tũu twerĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩ in the county. Yes, we have a new development. Na ti atĩ nĩ tũkĩrĩ roundabout ĩngĩ. Ĩ, tũtirĩ. Micro roundabout. A micro intersection. Ĩyo nĩyo intersection na overpass ya Murang'a. Yes. Yes. Na hatujali. Ĩ. Kwani oro ũkĩambata nyũmba ici ikoragwo hau ndaihu. There is a bank there. Wambate kũu ũkerorere wĩ igũrũ. Wona tarĩ mboro ngamu ĩgereketio bara. Rĩu, ũkwona rĩu, with an ĩtagwo aerial Aerial view. perspective. Yes. Wona tarĩ kaboro ngamu kareketio bara. Na ndĩyo ona gũtirĩ cuma karohetwo. Aca nĩ hĩndĩ karohwo cuma rĩa mbere. Ona ngwĩciria ũrĩa wakie roundabout ĩyo rĩ, nĩ mabundi marĩa ma tene ma matangi. They are the defunct county municipal Methuvali na county council. Yes. Ona ihiga rĩrĩa rĩenjirwo kware rĩenjirwo mahiga marĩa makire kau rĩ. I think that kware was since the commission. Yes. One and only roundabout. Yes. Is getting a facelift. So for purposes of belonging and patriotism, we shall use very heavy words to say that the Murang'a skyline is getting a new breath of fresh air. You'll be able to see a more scenic, more modern, ultra-modern and appealing roundabout where you can sit inside the roundabout and have your snack. Kana ndĩgũkinya gĩkĩro ningĩ kĩu. Ndĩngĩkinya kũu, ĩruta space kũ. Hiyo ni kamuzunguko tu. Nĩ kwa ina beautification ya roundabout gũkũ Nairobi. But I think they are no longer there. Iria ona rĩu gwekirwo kanyeki andũ magathiĩ hau. And some people's marriages have the foundation from roundabouts. Rĩu harĩa Nyayo House rĩ, was a beautiful one. A beautiful one. People would sit there. Harĩa Nyayo Stadium. Yes. And the biggest one, of course, in Eastern Central Africa, I'm not sure whether we have been overtaken, is the Globe Cinema roundabout. Ndigwĩciria nĩ tũhĩtũkĩtwo. Thikũ ici nĩ thitĩnji. Hatitemenyagĩrwo wega nĩkĩ ĩkagĩrwo. No nĩ holding area ya matatũ cietereire namba yuma kũrĩa taũni thĩinĩ. Yes. Nĩ actaga ta holding area. Nĩguo. Nĩ harĩ car wash. Nĩ harĩ handũ hatagwo maĩ. He kĩoro gĩa kanjũ. He kĩoro gĩa kanjũ. No, it's the biggest in East Africa. Yeah, Globe. Na ndiũĩ kana ya Gĩthũrai nĩ yaigana ya Globe tondũ ona ti Gĩthũrai, Roysambu nĩ harĩ roundabout yarĩ nene. Super highway ĩtanakwo. Station ĩyo ndigwĩciria nĩ mokĩte Nairobi. Aca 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 aca. Marĩ o kũndũ kũmera ndogo. Handũ harĩ roundabout nĩ Roysambu. And you know there were those lorries ciahũra gatani hau cikaingĩra hau ha Roy Parcels. I think yarutĩte o rĩtwa kuma kũrĩ that company. They still call it Roysambu, but most of them don't know now. There was a huge company there, it was called Roy Parcels. Yes. Kana yarĩ ya Roy na Sambu. Yes. Kiuma Roysambu. Rĩu rĩagĩcenjirie super highway yoka. No, but wĩtagwo Roysambu. Yes. The name is still there. It's still there. Infrastructure nĩyo yacenjirie. Never mind, it's now an intersection. Na ndimenyaga super highway yakwo rĩ. Yes. Harĩa tũkiuma rũgongo rĩ, nĩgetha ũmenye rĩu piũ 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 nĩ mwaingĩra Nairobi rĩ. Yes. Ũgĩũka haha Kenyatta University rĩ, nĩ harĩ kĩbaũ gĩa gũkwĩra welcome to Nairobi. Yes. Na ũkiuma mũno gĩgakwĩra kwaheri. Gĩgakwĩra kwaheri Nairobi. Yes. Ndimenyaga meheririe nĩkĩ. Nĩ mabatiĩ macokie. Ngwĩciria I'm not sure. To gĩakoragwo he handũ gĩekĩrĩtwo we. Gĩekĩrĩtwo karibu Nairobi. Yes. Harĩa KU. Na hakandĩkwo no dumping. Ngamona andũ a rũgongo tarĩ o. Rĩu maũndũ mau rĩu nyonaga matigarĩirwo kaũntĩ cia rũgongo. Yes. Embu, they've done a lot of branding on that. Embu, Kirinyaga, yes. Tharaka, na Meru, they have done. And na Nyandarua. Na Nakuru. Yes. Hura ũgĩikũrũka nĩ harĩ kĩnene mũno gĩa welcome to Nakuru. Na Nyandarua. Kwanza kĩa Nyandarua is very outstanding. Yes. Anga rĩu nĩ ma thirikari nĩ yacokire kĩmenya andũ nĩ mamenyire Nairobi ĩna. Nowadays ũngĩkora mũndũ ũrakũria Nairobi nĩ na kwethĩka. Tene nĩ wonaga mũndũ akwĩra mũriũ njathi Nairobi nĩ naku. Andũ Nĩ wamenyire kũrĩa gĩcuka kĩrĩ. Yes. Ona Murang'a no tũrĩkinya kũgĩa intersections. Yes. Na interchanges. Kũgĩa interchange ya mbere no tũmĩpropose harĩa Mũkũyũ. Overpass. Yes. Na bypass. Bypass no tũgere o kĩrĩa huhi. You know, it's a formidable. It actually serves as one. Never mind, dear, mũndũ access-aira Murang'a na thutha wagera huhi. To ũka stage ya kĩanda. And that part of the town is usually very silent. Very. Very. Kwaja ũtukũ. And it's pitch dark. But anyways, that city well in. Ni mabadiliko. Atũthiĩte wega. Ona Nyandarua macithi. Hawana. Nyeri wako naso. Nyeri wako naso. Nyeri wako paka na monument. Yes, Nyeri wako nayo na monument. Nyeri wako mpaka na park. Wako, they even have a whispers. Yes. Yes. They have a park. We don't have a park in Murang'a. Where? MOB grounds. Those are not a park. We are talking of a park. Within the central business district. Don't have a park. No mũndũ angĩthiĩ arrest ũguo apunge to feast his eyes on nature. Tũtikĩrĩ tondũ no ũthiĩ Murang'a mũkawa. Nona Nyeri menayo. Nyeri nĩ marĩ. Nyandarua hawana. Meru wako nayo. Meru, I'm not sure. I think they have. I think Meru wako nayo. Na Nyuki wako nayo. Na Nyuki iko. Iko. Na Nyuki is in Laikipia. Hao wako nayo. Inaitagwa Kanu. Kanu grounds. Yes. Na Ikuru iko. Nakuru na is a city. That's a city. Tutire park Murang'a. Tutire. Ikiriha. Stanley's Haven. Ata hotel. Iyo nĩ utĩria mũndũ kĩũmbe. Ndagĩtarĩ Kang'aca rĩu. Nĩ gũkorwo CC wa environment. Nĩabatiĩ ethe handũ gũtingĩaga wariĩ. Handũ andũ mangĩthiaga makahũmũka. Ndĩrona no ũthire kĩwanja kĩa university. No I think kĩrĩa gwĩkagwo rĩ, I think nĩ ũndũ wa proximity to farmlands rĩ. Kwĩkora kana ũndũ ũcio. Is neither here nor there. Mĩgũnda ĩrĩ o hakuhĩ. Because your banana plantation could be even more relaxing than the Central Park in Nairobi. But you see, mũndũ no akora gũkĩte mĩhang'o yake taũni. Yes. Nĩ anoga na hihi he kĩndũ etereire. Kana athiĩrwo nĩ mathiraji wabici ĩna. Rĩu nĩ arabatara handũ angĩikara thĩ ũguo relax. Yes. Na hihi ndakĩrĩ na mbia cia kũingĩra hoteli au Nairu. Okay, tũtikĩrĩ park here. Do we have benches? Benches. Public benches. No anga stage. No he mũtĩ wĩ manyoni maingĩ rĩ. Ũngĩthiĩ kũhurũrwo kĩratũ nĩ ũhũmũkaga ndai. Nĩ ndĩramenya mũtĩ ũcio. Ĩ ndamenya ũrĩa wĩ manyoni. Ũrĩa rĩu wĩ rĩingĩrĩro, the gateway to the town. Arĩa wairia ekagĩra press conferences. Yes. Haya mahĩici hau mbere. Anyway, I will go and see that roundabout. To familiarize with the new look, the development in the county. Tunakuja tu msuri. Aikonde ya utio miaka 30 ri. Nikiambĩrĩria kĩ? Nikiambĩrĩria kĩ? Wacie nyingĩ. Ĩna 11 na 44.